Mũcemanio wa gĩkundi kĩa aciari cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gathuthi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kibicho onanĩtie wagagu igũrũ rĩgiĩ mĩtugo ya ciana macukuru-inĩ. Kibicho endekithĩtie cukuru ũgĩe na kamĩtĩ ĩranyitithania aciari, arutwo na arutani nĩguo kũgacĩrithia mĩtugo mĩega ya arutwo rĩrĩ ciĩko cia kũhotoma kwa mĩtugo ĩthiĩte na mbere kũiguĩka macukuru-inĩ. Basic Education Act na Children's Act maroro nĩguo tũtikanjie kũrera ciana ũrĩa twaigua aciari na arimũ makiuga ciana citena mũndũ responsible wa discipline yacio. Nĩ twaigua maũndũ maingĩ ũhoro ũrĩa ciana ciatuĩka indisciplined, mwarimũ akoragwo hetwo moko ndarĩ ũndũ angĩhota kũ-instill discipline he mwana ũcio tondũ he maũndũ marĩa agirĩtio gwĩka. Oigĩte ona aciari na bũrũri ũkĩgitagĩra ihoto cia ciana kũririkanwo no nginya ciendwo na njĩra andũ matakerira rũciũ nĩ ũndũ wa mĩtugo. Nĩ tũrĩ mawatho maingĩ tũkobetie kuma thĩ iria ingĩ, no twagĩrĩirwo twĩrore twĩyũrie development itũ na meciria maitũ makinyĩte kũ nĩguo tũtikanjie kũ-import maũndũ matangĩhoteka gũkũ gwitũ. Tũigua ũrĩa ciana itĩraga cukuru, tũigua ũrĩa ciana nginya cira-affectwo nĩ pregnancy, tũigua ũrĩa ciana nginya ciũkaga cikang'athĩria arimũ, tũigua ũrĩa ciana ona ciĩkaga maũndũ matagĩrĩirwo gwĩkwo. Aikĩtie rĩendekithia rĩrĩ thutha wa mũcemanio ũyũ kũiguĩka kũrĩ na ciĩko cia aciari kũhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi ikonainie na ngwatanĩro ya arutani na arutwo kwaga kũgacĩra. Twaigua aciari rĩmwe nĩ mathiaga ikinya mwana ũcio angĩ discipline nginya magathiĩ gũtwara arutani borithi. Rĩu macio nĩ maũndũ marĩa tũkwaragĩrĩria nĩguo ithuĩ a society a community ya Gathuthi-inĩ tũkorwo na our alternative dispute resolution mechanism ĩrĩa ĩrĩbotaga gũkorwo ĩna aciari na arimũ maikarĩte hamwe makamenya nĩ atĩa mangĩhota kũ-discipline ciana ici nĩguo cikore ci ciana ciĩna mĩtugo mĩega. Rĩu tũngĩaga ũguo rĩu tũgũkorwo na society ĩgũkorwo na andũ matarĩ na discipline, tũgũkorwo na society tũgũkorwo na andũ matarĩ mĩtugo, na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũgũkĩte kũrũa nakĩo ithuĩ twĩ Gathuthi-inĩ Hope Foundation. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.